Njoroge. Ĩĩ. Ĩĩ tũmuramure Tũthiĩ twanjia na ngathĩti-inĩ. Nation kana ũkwenda atĩa? Aca nĩ kuona ndĩrona nĩ message ndĩrathoma tondũ nĩ- mũndũ nĩ athiaga ũkĩonaga hihi Ĩĩ, ĩĩ, thoma message. tũtikahane ta twaikia andũ amwe gĩkabũ-inĩ tondũ ũhonokio rĩ nĩ personal ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩ collective. In fact, Ona reke twanjie na ndeto icio ci page K. ciĩ rĩrĩ ciĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩho ndĩrenda gũgũtwara page 12 Christianity and politics An explosive mix. Itingĩtukana. Kanitha na siasa itingĩtukana. Tũrerwo haha atĩrĩrĩ, because of this, snake oil salesmen and charlatans, Atĩ nĩ ũndũ wa ũguo snake oil salesmen and charlatans, taũra nĩ acio macharatani nĩa nĩ andũ arĩa makĩrutaga biacara. All rush to church to be identified as Christians. Andũ arĩa mendagia nginya maguta ma nyoka nĩ mathiaga kanitha-inĩ kũringana na rũgano rũrũ. Kanitha rĩ, the church, which brings worshippers together each week, is fertile hunting ground for politicians. Nĩ kũndũ kwega gũthiĩ gũcaria kura tondũ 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 andũ nĩ macokanĩrĩirio hamwe. Ĩĩ, nĩ marehirwo hamwe. Me harĩa makĩhoya magĩthathaiya Ngai witũ. Rĩu nao endia a maguta ma nyoka rĩ, ngĩtaũra direct rĩ, na charlatans rĩ, othe matũraga kanitha to be identified as Christians, yet they are not. Haya, tũkerwo atĩrĩrĩ, just watch just around the same time, haya, haya tũrerwo ũhoro wa for some Christians the stakes are usually too high and they opt to drop out of the race. Akristiano amwe, Njoroge, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa siasa rĩ, mũndũ mũhonoku kũna nĩ atiganaga na ũteti agaikara kanitha-inĩ, tondũ ici cierĩ tũrerwo haha citingĩtukana. Tondũ nĩkĩ? Ũngĩthiĩ kanitha-inĩ wage mbeca rĩ, Thoma niĩ nĩ ngũtiraũra. Worshippers don't take you seriously. Wĩ mũteti nao nĩ wathi kanitha ndũrĩ mbia. Ĩĩ. Nginya arũmĩrĩri arĩa mekuo. Matigũkuaga na ũritũ. Tondũ ndũrĩ na Wĩ mbia. wa kanitha fulani na niĩ ndĩ wa kanitha o ũcio, Njoroge. Ithuerĩ tũthomaga kanitha ĩmwe. Nao ithuerĩ nĩ tũrarũgama MCA. Tũgathiĩ kanitha-inĩ, we ũkaruta mũhothi wa 20,000, niĩ ngaruta mũhothi wa 3,000. Ũkwendwo kũngĩra na twĩ kanitha-inĩ. Aya ũngĩ nao marakwenda ndũ aya angĩ marakwenda ti ateti. Ũkwendwo kũngĩra, ũrendwo nĩkĩ kũngĩra? Nĩ ũndũ wa mbeca. Yes. Okay. Na twĩ kanitha-inĩ tondũ nĩ waruta mbia nyingĩ. Na kanitha-inĩ gũtibatiĩ wendetwo gũkĩra ũrĩa ũngĩ, tũbatiĩ kwendwo ithuothe nĩ kanitha. No tondũ nĩ waheana mbeca nyingĩ rĩ, nĩ ũkwendwo mũno nĩ kanitha, niĩ ngaga kwendwo. Ũndũ ũcio ũngĩ, maheni. Gũtirĩ mũteti waragia kuma rũcinĩ nginya rũcinĩ rũrũ rũngĩ ndeto ciothe cia ma igana kwa igana. Nĩguo. Rĩu nĩ tondũ wa maheni matingĩtukana na kanitha. Ũhonokio ndũrĩ maheni. Nĩ ngathĩti ĩroiga, ti kũhonoka ndĩrahonokire. Ũhonokio ndũrĩ maheni. Ũhonokio ndũrĩ gũthugunda njama njũru. Ũhonokio ndũrĩ magigi marĩa makoragwo ũteti-inĩ, tondũ siasa ci maũndũ moru mũno nginya irumi kũrumana. Ndũngĩnjĩra ũrĩa ũhonokete kũna, yani na njĩra nguhĩ rĩ, there is no room for neutrality. Ndũngĩkorwo wĩ neutral na wĩ mũhonoku na wĩ mũteti, hatirĩ. Yeah, citingĩranaga. He mũthuri ũyũ ũraiga atĩ nĩ deacon wa kanitha wa Seventh Day ũretwo Aroiga atĩa? Ta thoma. Aretwo Osborne Osanjo. Araiga atĩrĩrĩ, "I don't personally believe Christians should meddle in politics." Araiga we mwenyewe. We mwenyewe. Ndiĩtĩkĩtie atĩ Akristiano magĩrĩire kũingĩra maũndũ ma siasa. Na akaiga, "That's my personal belief." Ũcio nĩ wĩtĩkio wake, ti wĩtĩkio wa collective. Na ngũrire ũhonokio gũtirĩ ũhonokio atĩ nĩ kanitha ĩhonokaga kana nĩ Haya. gĩkundi kĩna kĩhonokaga. Ũhonokio nĩ personal. Mũndũ ũngĩ akoiga atĩrĩrĩ, Akaiga, kwanja reke ndĩkie ũrĩa arauga. Araiga, "I don't vote and is a personal conviction." Aigua nginya ndavotaga. "I don't judge those who vote." We araiga nginya andũ arĩa mavotaga rĩ, ti ndamakuithagia Akristiano. mũrigo. Mũndũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ we athomithĩtio kwaria ma rĩ, na siasa no nginya ũhenanie rĩ, ndangĩhotana nacio tondũ indo icio cierĩ we kwaria ma, nake ũyũ ũraheo ũhoro nĩgetha agaikia kura rĩ, endaga kũhenio. Nona mũikia wa kura, aingĩ ao nĩ mendete maheni, mahũraga rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa marahenio, no hĩndĩ ĩrĩa marerwo ma matihũraga rũhĩ. Ũkona mũndũ athiĩ kanitha-inĩ wa Ngai arũgama harĩa mbere kũhenania akahũrĩrwo rũhĩ nĩ Akristiano. He kũhonoka kwĩ hau? Tũtingĩmatuĩra. Nĩguo tũtiratuĩra andũ, nĩ ciũria tũrorania, na no nginya ciũria ciũranio. Ũyũ ũraiga nĩ kũmatuĩra aramatuĩra. Aca, ndamatuĩrĩire, nĩ ngathĩti tũrathoma ithuĩ. Arakiuga atĩrĩrĩ, ti akristiano kana ti ahonoku. Haya, kanitha rĩ, nĩ rĩ ũkabira? No nĩ kũrĩ. Nĩ ngwenda gũkũria ũhoro wa culture wega. Culture ĩkoragwo na religion. Koguo ta rĩu tene gũtanoka mũthũngũ rĩ, Agĩkũyũ nĩ marĩ ũrĩa mathathayagia Ngai wao, Ajaluo nĩ marĩ ũrĩa mathathayagia Ngai wao, kabira iria ingĩ nĩ ciarĩ. Koguo o kabira nĩ ĩrĩ Ngai wao. Koguo na gũkorwo mũndũ e kabira hatirĩ handũ horĩtwo. Ĩĩ. Ta rĩu ona no ũthi kũndũ andũ mathathayagia, ta rĩu we kaingĩ ũkoraga ũthathaĩria waku wa Ngai nĩ kũringana na kĩrĩa wakorire aciari aku ũrĩa mekaga. Nĩ hinya mũno ũkore mũndũ ũthiĩte nĩ ũndũ wa conviction yake, nĩ ũrĩa akorire na nĩ ũrĩa arerirwo. Haya, tũthiĩ na mbere. Kalonzo Musyoka nĩ ũmwe wa andũ arĩa maugaga nĩ ahonoku. Ĩĩ. Nĩguo tũrerwo haha. Yes. Na nĩ mũciaca. Yeah. Nĩ itukanaga ciake. Tucoke page 1. Ndaigua, as for Kalonzo, Christian or not, he would do better if he consulted widely and learned to be a team player. He seems to be a man in a hurry to bag the prize at any expense. That exposes him to many risks, including perhaps falling into traps when carrots are dangled. Tondũ No. onekaga atĩkaga maũndũ na haraka na haraka na haraka rĩ, ndaroneka tarĩ mũndũ wĩna kĩharĩro, nĩguo ngathĩti ĩratarĩria. No ta ũrĩa Pope arire mwandĩki ũmwe wa mohoro, noguo nguga, who am I to judge them? To judge? Ti mũndũ twatuĩra cira, na ndiũĩ nĩ ona ũrĩa cira ũtuagwo, no nĩ kĩũria kĩrorio na no nginya kĩũrio. Ĩĩ, hau hatirĩ andũ ũhĩtĩtie, Kamau. Kanitha na ũteti ya kũratuĩka itingĩtukana, na nĩ ngathĩti ya ũmũthĩ yandĩkĩte, ngathĩti ya Daily Nation. Na kanitha ndacoka na ũteti ndorĩtie itingĩtukana. Mũtungatĩri ũmwe ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tene hĩndĩ ĩrĩa tondũ tũrũmagĩrĩra Christianity na Christianity yumĩte Israeli rĩ, Israeli rĩ, atongoria aingĩ a Israeli marĩ athĩnjĩri Ngai na no ateti to no atongoria, koguo kaingĩ wakoraga mũtongoria. Tũrerwo kanitha ya Kenya na siasa citingĩtukana. Gũkũ Kenya gũtirĩ mũhonoki mũteti, nĩguo ngathĩti ĩroiga, tinie. Page 1 ĩroiga atĩa? Page 1 ĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩna gĩthagathago kĩyumĩrĩtie kĩa President Uhuru Kenyatta. Nĩ aririe mĩario Saturday kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, akĩaria na athuri, athuri arĩa tũngiuga elders, na aria nao rĩ, Ruto nĩ amũcokeirie akamwĩra atĩrĩrĩ, ndũngiuga atĩ nĩ ndĩendaga gũkũhagũra na nĩ ndagũcarĩirie kura. Kaĩ Uhuru erire athuri atĩa? Atĩ Uhuru aigire atĩrĩrĩ, atĩ deputy president William Ruto nĩ endaga kũhagũra, kũ impeach nĩ kũhagũra president, amweherie gĩtĩ-inĩ, na atĩ endaga kũthiĩ kwĩ Raila. Aya, aya, ehe. Uhuru amenya rĩ, nake agĩta Raila. Aya. Kũringana na ũrĩa ndĩraigua. Tũhe icio. Ti niĩ nyandĩkĩte, ndaiguire ndĩracithoma ciĩ gũkũ. Ngathĩti-inĩ, tũhe icio. Haya. Ndĩraciona page 4. Haya, rĩu rĩ, Aya, aya. Haya, rĩu rĩ, rĩu deputy president nĩ aracokirie ira. Ĩĩ, akoiga atĩa? Araigire, "I'm not a fool," niĩ ndirĩ kĩrimũ, ndirĩ mũkĩgu. "I'm not a drunkard," ndirĩ mũrĩu. Aya, aya. "Or a madman," ndirĩ mũgũrũki. Kũhe gũteithĩrĩria President Uhuru Kenyatta aingĩre president na ngamũcarĩria kura, ngĩtungumanagia gũcaria kura, njoke nduĩke atĩ nĩ niĩ ngwenda kũmũhagũra. Araiga atĩ andũ arĩa mangĩenda kũhagũra president rĩ, nĩ amoĩ na nĩ moĩkaine, tiwe. Aya. Ũguo nĩguo araigire na araririe ũguo, mĩario ĩyo ĩho, it is well documented. President arerire athuri maretĩtwo kũrĩa State House, athuri a rũrĩrĩ, aramera ũyũ twahĩtanirie tondũ nĩendaga kũhagũra, nĩendaga kũnjeheria. Mũmbunge wa Gatanga ũgwĩtwo Joseph Ndwati haha aroiga atĩrĩrĩ, atĩ president rĩ, akĩmahe ũhoro rĩ, ahũthĩrie ngerekano na kũrĩa gwa kahũa, atũmaga deputy wake athiĩ akarore maũndũ merĩ matatũ ma kũrĩa deputy agathiĩ kũhenania atĩ nĩwe ũreka mogarũrũku macio, na nĩ gũtũmwo atũmirwo agathiĩ kuga nĩwe ũrĩa arutĩte wĩra, ũrĩa araruta wĩra. He handũ Nĩkĩo haha tũrakĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũrĩ mawatho thĩinĩ wa wathani. Kwĩ watho ugaga, "Never try to outsmart your boss." Never try to outsmart your boss. Ta rĩu niĩ ndingĩgeria kũhaka boss yakwa gĩko, kuonania ũrĩa niĩ ndĩraruta wĩra, boss yakwa ndarĩ wĩra araruta. Never, never try to outsmart Your boss. Haya, kũratuĩka hĩndĩ president athiĩte rũraya. Nĩũkũrũtũnga. It is also true that president left Deputy Ruto with the government for many days when he went to The Hague and got his position back. Dr. Ruto did not have those plans. That was a mistake. Atĩrĩrĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, hĩndĩ president athiĩte kũrĩa Hague, akiuga nginya rũhiũ rwa ũtongoria nĩ arũtigĩra deputy. Mũndũ ũrakĩenda gwĩkũhagũra nĩguo aya maroria rĩ, na nĩ wamũtigĩra rũhiũ rĩ, kori wakĩhota gũgĩũka ũkore rũhiũ rũrĩ oho, ithe ndũgũgĩkora nginya ndũgũgĩkinya ndege-inĩ wĩrwo rĩu we rĩ, ũnene waku hatirĩ. Nĩguo maroria. Ngathĩti nĩ ĩratũririkania mĩario yaririo nĩ mũhũri biacara Stanley Rivondo kũrĩa Thĩka, atĩ ona kũrĩ andũ, ngathĩti ĩratũririkania, mabangaga kũgera president ngero. Tũthiĩ page 5. Ĩroiga atĩa page 5? Page 5 ĩratwĩra Deputy Ruto nĩ aragĩire na governors, five serving governors arĩa maradikampire kuma marathire kwĩ kĩama kĩa UDA. Governors aya amwe arĩa maimĩte kuma Jubilee na makaingĩra UDA nĩ ta Gavana wa Igũrũ, Gavana Mutahi wa Kahiga wa Nyĩrĩ, Mũthomi Njũkĩ wa kũrĩa Tharaka Nithi, Samuel Tunai wa Naroko, na Patrick Hemba wa Trans Nzoia. Jubilee nayo rĩ, no ĩraguciria andũ. No kũratuĩka atĩ araimire Jubilee, marĩ o Azimio. Aya, Jubilee nĩ ĩraguciria gavana wa Taita Taveta ũgwĩtwo Granton Saboja, ũrĩa ũrarĩ Wiper. Wiper ĩrĩ o Azimio. Haya, Gavana Olelenku wa kũrĩa Kajiado nake aroima Jubilee arathiĩ ODM. Kũrĩa Gĩthii nakuo, Senator gatagatĩ ka 1 nginya 21 mweri ũyũ ũngĩ wa kana. Nĩ tũthiĩ page 6. Cia mũirĩtu wagĩte. Mũirĩtu ũretwo Naomi Murang'a. Murang'a rĩ, kwao nĩ kũrĩa kaunti ya Kisii. Aimire rũraya kũrĩa kaunti ya Kisii. Aimire rũraya, ararĩ kũndũ gwĩtagwo Gulf, kũrĩa ararutaga wĩra. Oka nĩ ngwĩciria nĩ makĩrĩ ndũgũ na mũthuri ũyũ gwĩtwo, aretwo atĩa mũthuri ũyũ, Zachary? Aretwo nĩ professor, nĩ mũrutani aretwo Musoti, Professor Zachary Musoti, athomithagia kũrĩa USIU. Mũirĩtu ũyũ oka, handũ hambe athiĩ kũgeithia aciari na kwao mũciĩ rĩ, akĩamba gũka gwa professor. Akĩamba na gũikara na professor hakuhĩ o wiki na ng'ima. Matiganĩte na mĩaka mĩingĩ, nĩ ta ithe, tondũ mũirĩtu ena mĩaka 25 na professor na mĩaka 59, hena ngũrani ya mĩaka igana? Hakuhĩ 30 kĩndũ. 25 na 59. 34. 34 nĩ mwana wake. Mũno, ĩni na kũnene. Maraikaraga nake ona athuri no nĩ marĩ rĩu rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ, mũirĩtu ũyũ okire akĩmwĩra, "Niĩ ndĩrenda gũthiĩ gwitũ Kisii ngacigeithia aciari." Professor atĩ ndendaga. Rĩu professor egũcoka kuoneka e mũkuo. Na professor ũyũ angĩ na atumia angĩ erĩ. Nĩ atũraiga atĩ nginya mũtumia wake wa kerĩ, that his second wife had withdrawn 40,000 from his bank account. Rĩu rĩ, professor nĩ akuire na njĩra ĩna kĩriga. Na akorirwo akuĩte nyũmba ĩtagwo bedsitter. Nona bedsitter, Kamau, nĩ kanyũmba kanini, eh? Ĩĩ, bedsitter nĩ kanyũmba ka kĩrĩa kwa gĩtanda tu. Bedsitter nĩkuo akorirwo akuĩte. Akua rĩ, rĩu family yao family ya mũirĩtu ũyũ nĩ ĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire borithi mũrathuthuria gĩkuũ gĩa professor no mũtiratwĩra mũirĩtu witũ kũrĩa athire? Mũirĩtu ndaramenyeka kũrĩa arĩ, acarĩtio na ndaroneka. No ũyũ oneka akuĩte rĩ, professor rĩ, arĩ na mũrimũ wa cukari, na hau ka mwena-inĩ rĩ, nĩ hakorirwo juice ya maembe, na gũtirĩ hĩndĩ angĩanyuire juice ĩyo tondũ ĩna cukari. Mũndũ wa cukari ndanyua cukari, kana mũndũ wĩna cukari ndanyua cukari. Rĩu gũkarigithia nginya juice ĩno mũmĩrehi yarĩ na maũndũ maingĩ mũno marorio. No ũhoro ũyũ wothe ũrĩ kũrĩa borithi ya Kamuru. Kamuru Police Station. Haya, page 8. Page 8 nĩ ndeto ũhoro mũthemba ningĩ na kĩeha mũno makĩria. Njamba ĩno ĩretwo Caleb Otieno wa mĩaka 25 arandĩkĩtwo wĩra gwa kambuni ĩretwo Blue Nile Rolling Mills Limited kũrĩa Thĩka. Kĩganda gĩa cuma i meto. Meto. Meto, ĩĩ, mathondekaga cuma na gũtherũkia cuma. Rĩu rĩ, e wĩra-inĩ rĩ, he nyũngũ ĩrĩa cuma citagĩrwo igatherũka, na nĩ harĩ anga ma stairs me hau. Niĩ ndiũ ũrĩa gũgũthiĩ, ngathĩti ndĩratarĩria hau ĩ. Arĩ gacagaca-inĩ ya wĩra wake rĩ, Otieno rĩ, agatenderũka, Kai. akathiĩ ũguo nyũngũ-inĩ ĩrĩa ya gũtherũkia cuma. Atherũkire ta Atuĩkire gĩcũrũcũrũ kĩu. Ĩ. Ndũngĩona ona kĩgĩake rĩu rĩ. Ona gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka ona kĩ. Ona kĩona rĩu family nĩ ĩrakĩenda ũthuthuria ũyũ ũgĩkwo, tondũ rĩrĩ, ai, handũ haha rĩ, ũcio ma gũtirĩ nĩ kĩndũ. Mũtino kana nĩ gũikio, na arutĩte wĩra gũkũ mĩaka 7. Hatirĩ, Kamau. Hatirĩ ona kĩ mangĩthika. Ona matingĩmenya e hau, gũtirĩ kĩndũ gĩake kĩngĩoneka ona kĩ. Aratuĩkire o ta gĩcũrũcũrũ kĩu. Ĩĩ, ĩĩ. Kai. Yani gũtirĩ ũndũ ũngĩka mũndũ angĩgwa hau. He was completely liquefied. Liquefied nĩ gũtherũka ũgatuĩka ũgatuĩka cũrũcũrũ ũcio. No thigari cirauga atĩrĩrĩ, meka ũthuthuria wao so far nĩ monete atĩ njamba ĩno Ti gũikio. Ti gũikio warĩ mũti nĩ mũtino nĩ mũtino ti gũikio. Family ĩrauga nĩ gũikio no borithi marauga aca ti gũikio aikirio nĩ ũrĩa mũtino ũngĩkĩka wĩra-inĩ. Ta nĩ page 12 icio nĩ Ona twaria page 10 tũtigũcoka. Hanini. Page Ta thoma 10. Page 10 hanini. Ta thoma page 10 hau igũrũ, hau igũrũ wone. Page Ũndũ. 10 ĩrauga locals Ta thoma tondũ scramble for flour at scene of fatal crash. Ta thoma niĩ nda nĩ ngũtaũra na tondũ ũcio nĩ ũramakirie mũno. Four people died yesterday and three others were critically injured in an accident after two lorries collided on the Kitale Makutano Road in the Mlango Punda Kipsaina area. Kũrĩ andũ ana marakuire na angĩ maragurara aingĩ mũno thutha wa rori igĩrĩ kũgũthana. Ehe. Harĩa nĩ watarĩria handũ haretwo Mlango Punda Kipsaina nĩ kũrĩa Na Kitale njĩra barabara ya nguhĩ rĩ, Kitale Makutano ĩĩ. Rori ici rĩ anga irarĩ na mũtu, irakuĩte mũtu. Yes. Na mũtu ũcio ũratwaragwo kũrĩa Rũndua. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ciakĩgũthana rĩ, andũ marakiuga nĩ mona manna from heaven. Handũ ha gũthiĩ gũteithĩrĩria andũ arĩa magũthirwo. Nĩ gwetha mũtu. Andũ marathire kuo na bucket gũtaha mũtu. Kamau. Ũngĩka atĩa korwo nĩwe? Ingĩkomba gũthaitĩra arĩa ma, ma, ma. Ũkĩrĩ mũhũtu, nĩ wenda mũtu. Nĩkĩ kĩna bata thaa icio? Ũyũ ũyũ mũtu woka. Wenda kuga rori ko ndĩnagũthana ndũngĩarĩre ndũngĩona gĩa kũrĩa Ndauga rĩu nĩ yagũthana. Reke tũtige kuona rĩu rori nĩ yagũthana. Tiguo? Tiguo ndĩra- Nĩ tiguo ciagũthana rori hau no ũyũ nĩ mũtu. Nĩ ona gũtahia mũtu ũcio kũ nĩ kũiya. Ha, thigari citirĩ hau icuge nĩ ũraiya. Ũramũtuĩra nĩkĩ atĩ nĩ aiya? Nĩ kũiya atakĩrĩ Kũu nĩ waku. gũtuĩra mũndũ. Kuoya kĩndũ gĩtarĩ gĩaku nĩ kũiya. It Ti doesn't kũiya. matter kana nĩ ũronwo Nĩ- kana nĩ- icio- ndũronwo. Indo indo ciaku ona itirĩ kĩrĩa. Nĩ kĩndũ wakora bara. Ũtige na wĩ mũhũtu. Kũiya nĩ gũtunya. Haha ti mũndũ ũratunya. Yeah. Nĩ kuoya. Nĩ kuoya ũroya kĩndũ gĩ bara kĩagũa na nĩ kũrenda kuura. Rĩu mũtu ũthũkio nĩ mbura na nĩ hĩndĩ ya mbura. Mũtu ũtakĩoyagwo bara kũrĩa kũngĩ. Nĩ ũyũ nĩ wakĩreherwo mũtu hau nja. Ndĩroria Na kũrenda atĩrĩrĩ. kuura. Mũndũ ũcio tondũ okĩte kũu kuma gwĩtwo Kitale Makutano rĩ. Kũrĩa Ũreherwo guothe indo gũkĩte rĩ, indo atahia mũtu kũndũ indo kũigana thĩ bara. ciũke o ha kuu nja wage kuoya. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩkũ kũngĩ gũtahĩtie mũtu bara? Tondũ ũkĩrĩ wa Na angorwo niĩ nĩ gũtahia ndauga ũtahagio. nĩguo ũyũ nĩ mũtu Ngai akũrehera kamũtu goka ciahutanĩria haku nja ũtigane naguo ũwĩrorere gũkiura mũtu urĩrwo kana ũgĩe rũkũngũ na nĩ ũraũbatara. Okay, tũthiĩ page ĩngĩ. Rori ũke na iria ĩgwe hau ũrĩrorere rĩgĩitĩka. Tũthiĩ page ĩngĩ. Tũthiĩ page ĩngĩ. Rori ũke na mĩgate ĩgwe ũmĩrorere mĩgate ĩkiurĩrwo nĩ mbura. Ĩkarĩ atĩa ĩ? Reke ngire. Tũthiĩ page ĩngĩ. Reke tũthiĩ page ĩngĩ. Aya. Tũthiĩ rĩrĩ, tũthiĩ page 25 if you Page don't mind. 25. Yeah, I don't mind. Let's go. Page 25 tuone mbica ĩ hau. Ĩ ndeto cia gĩthii ciĩ ngathĩti anga ciĩ ĩno ĩngĩ. Hena story njega mũno ya kuma Kisii County. Page 25. Mbica ĩno ĩ haha rĩ, nĩ ya matunda metagwo meroni. Watermelon. Itunda rĩrĩ nĩ rĩega. We melon nĩ ĩkoragwo ĩ njega. Ĩĩ. Na melon yendagio kũringana na ũrĩa ĩigana. Na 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 andũ arĩa makwendagĩria melon rĩ, he ũndũ magĩgũthagũthaga ũguo. Gakwĩra ĩno ĩna cama na ĩno ndĩrĩ. Na ĩno ndĩrĩ. He ũrĩa macimenyaga. Na nĩ macimenyaga. No ndũrona kĩndũ kĩu ũrogũra ĩtarĩ na cama. Ĩĩ. Itunda Kwanja ũkorwo ũkũgũrĩte kĩgima. Ĩĩ, Nĩ no no kwĩyarĩria. igue gũgĩteania. Itunda rĩrĩ na nja nĩ green, warĩtinia thĩinĩ nĩ itune. Rĩkoragwo rĩkĩonania mũndũ mũndũ tarĩ msimamo. Itunda rĩrĩ Njoroge rĩrendio thaa ici nĩ mũtumia ũretwo Rose Mũmanyi. Rose Mũmanyi ararĩenderia thoko ya Wakulima kũrĩa Naikuru. No ũndũ ũrĩa rĩu wamakia nĩ atĩ itunda rĩrĩ rĩrauma Ũganda. Meroni. Na rĩmwe rĩrendio gatagatĩ ga ciringi 100 nginya ciringi 500 kũringana na size. Ndarigwo na ndeyũria atĩrĩ, matunda maya matikũraga Kenya? No nginya tũgĩre indo mabũrũri ma nja nginya indo ta ici. Maya marauma Ũganda. Yani nĩkĩ gĩthiaga na mbere bũrũri ũyũ rĩmwe tondũ yani nginya matunda tũgĩraga nja. Hey. Anyway, no akĩrĩona nĩrĩo rĩu rĩtagwo Ũcio aretwo Rose Momanyi. Agĩraga Uganda matunda maya. Kana nĩkuo maroima magoka Naikuru. Hau kĩanda hena ũhoro mũnene mũno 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 mũno. Ĩ, nĩ ũrĩkũ Mũno. mũnene Ũyũ nĩ ũhoro mũno? mũnene mũno. Ũngĩigua ũkiuga ũguo nĩ mũnene ũyũ. Ĩĩ. Nĩ ũrĩkũ? Nĩ irĩkũ kana ndeto? Mũrata waku Attorney General nĩ ũmũĩ? Atĩ mũrata waku. Kĩhara. Rĩu mũkane mũkane rĩera-inĩ. Aya, haya, Attorney General ũgwĩtwo Kĩhara wa Kariũki rĩ. Ĩĩ nĩ mũrata wakwa. Nĩ areheririe My rĩrĩ. friend, eh. Nĩ areheririe ngerwa Eh. ĩgiĩ mũndũ wothe ũrĩendaga rĩrĩ. Mũndũ wothe ũrenda ũrĩheagwo tenda cia thirikari rĩ, nĩ tũrĩmenyaga nũ. Ĩĩ. Kamau. Kĩrĩa gwĩka rĩ na AG nĩ araugire rĩ, he kanyamũ kangĩ arongereire, nĩ tũrĩmenyaga nĩ Kamau, Eh. no tũtingĩtĩkĩrio kũ access your personal information. Thank you. Nĩ mũrĩmenyaga nĩ niĩ no kwĩ ndeto ciakwa We nĩ ũraheirwo mũtarĩmenyaga. nĩ ũraheirwo rĩrĩ tenda ya gwaka barana tondũ tene kũratuĩkire atĩ reke tũmenyage nĩ a maheo mawĩra ma ma tenda ma Ta thirikari. rĩu Kamau erwo nĩwe ũgwaka bara ya kuma Kiambu town nginya Gĩthũngũri. Yes, mũkamenya nĩ Kamau wa Kang'ethe period. No ndũngĩmenya Kamau akoragwo na bengi ĩrĩkũ na nĩ wa na akoragwo na mbeca cigana Ona akaunti-inĩ. thank you rĩu hau nĩ hega. Ta thoma hau handĩkĩtwo balancing blue. Balancing, while the names of all winners of state tenders will be published, Tondũ marĩtwa ma andũ arĩa macinda tenda cia thirikari nĩ mekwanĩkwo mũingĩ-inĩ. the public won't be able to access their personal information. Mũingĩ ndũrĩthiaga ũkamenya atĩ ng'ania ekaga atĩa na kũu thĩinĩ, gũtikũmenya, tikũmenya na kũu thĩinĩ gwake. Magĩrĩ ndakamenya. Ehe, the The, Proposed, eh? the proposed changes also seek to stem potential abuse of trade secrets and distortion of competitive tender. Haya, nĩgetha kũgirĩrĩrie andũ nĩ mathũkagĩrio marĩtwa, andũ nĩ makoragwo makĩanĩkwo mũingĩ-inĩ nginya njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No kũngĩkorwo na special circumstances ta hena cira wa igoti-inĩ rĩ, ta thoma the last part. The information will, however, be available under special circumstances. Kũngĩkorwo na kĩndũ kĩra demand tũmenye Kamau ena mbeca cigana na araheirwo tender na njĩra ĩhana atĩa rĩ, Hĩndĩ ĩyo no gwathanwo. Hĩndĩ ĩyo no tũnengerwo ũhoro wa Angĩkorwo no nginya, yani no nginya ĩkorwo nĩ ũndũ special mũno. Coka. Otherwise hĩndĩ ĩno ĩngĩ rĩ, mũndũ to nginya ndeto ciake cianĩrĩrwo, tondũ nĩ wakĩigua biacara nacio nĩ ikĩrĩ macindano. Coka page 24. Tondũ biacara nacio ti kĩrĩa. Bucha na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Nĩ gũthĩnja, nĩ mũthĩnji. Nĩ gĩthĩnji. Bucha nĩ gĩthĩnji by the way. Rĩu ta maka Putin aretwo gĩthĩnji. Aya Putin rĩu aretwo gĩthĩnji. Joe Biden president wa America rĩ, araiga Putin nĩ gĩthĩnji na gĩthĩnji gĩkĩ gĩtiagĩrĩire kũrekwo gĩikare ũnene-inĩ. No nĩ White House nĩ yacokire ĩra retract, ĩra recant. Ĩraiga tũtikugĩte ũguo. Tũtina tũtinaiga atĩ ndagĩrĩire gũikara gĩtĩ-inĩ. Nĩ President nĩkĩ? ũyũ ũgwĩtwo Putin rĩ, nĩ anyamarĩtie bũrũri wa Ukraine na You njĩra see, nene. Hĩndĩ ĩrĩa mũrauga atĩ ndabatiĩ gũkorwo e gĩtĩ-inĩ rĩ, na njĩra nguhĩ mũramwĩra atĩrĩrĩ, ahũthĩre hinya wothe na hinya ũrĩa enaguo, Aikarĩre. Athiĩ na mbere gũkorwo e gĩtĩ-inĩ. Mũndũ nderagwo. Mũtĩ ũtegũtemwo Ndũgerekagwo ithanwa. Ndũgerekagwo ithanwa. Ndũngĩra mũndũ tũkĩte gũkweheria hau ũrĩ. Aca. Ta rĩu rĩ, nona nona Mũndũ ũrũme ndorotagwo. Mũnyaka ũrĩa akoragwo naguo Kamau, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Putin. Nona European Union. European Union ĩtwaraga ciringi 100 billion, ĩyo nĩ 1 billion dollars every single day. Kũ? Ĩ, kwa Russia. Nĩ ũndũ wa maguta na gas. Yes. One hand, ta imagine Kamau. Na mangĩaga gwĩka ũguo matingĩ nĩo mangĩona thĩna. Ta imagine o mũthenya Russia ĩthũkũmaga Billion 1 billion dollars. Yes, icio nĩ bilioni To igana kuma kũ- rĩmwe. ĩyo nĩ kuma kwĩ Europe peke yake. Nĩwe tondũ no nĩwe wĩna maguta nĩwe wĩna gas. Rĩu rĩ inyuĩ rĩ angĩkorwo mũro nĩ mũkũhota kwĩikaria sawa. Rĩu rĩu no athaithirwo ĩndi akwĩrire. Ndakwĩrire haha mũthenya no mũmwarĩrie wega mũmũthaithe. Ena hinya mũingĩ mũno. Ti kwa ti mũndũ wa gũthiĩ akĩragwo atĩ nĩ ekweherio. How? How? Ningĩ America nĩkĩ ĩtũmaga ĩtue nĩyo kĩrĩa? Ya kũrora mĩtugo ya arĩa angĩ. No wamaheire wĩra ũcio? Atĩ nĩo makũ police thĩ. Na kuga nũ mwathanaga wega nũ ũtathanaga wega. Nũ waheire America hinya ũcio? Wake? Wa kuga nũ wathanaga wega na nũ ũtathanaga wega. Nĩ America ndĩathanaga ĩika kana ndĩikaragwo ĩika nĩ mabũrũri mangĩ ma Western. Nĩguo ndĩrori tondũ nĩo Nĩ mekaga. ĩrĩ allies. Nĩguo ĩ, nũ werire America atĩ Nĩyo ĩ right. Atĩ ĩ, nĩyo ũrĩa yuga nĩguo. Akarĩ matu-inĩ kũu America. Koguo mũtongoria no ahĩtie. Ndoria kĩũria atĩrĩrĩ, nũ werire America atĩ nĩyo ya kũnyabaraga thĩ? Tio ndĩrakiuga nĩ ĩkoragwo tio ĩkĩĩta super power. Anyabare arĩa. Koguo no ĩhĩtie. Koguo twathwo nĩ America. America no ĩhĩtie. Matigũke matũkorwo, eh? America no ĩhĩtie. Ĩni mũno makĩhĩtagia. Ithe matiatwehereirie ũrĩa? Gaddafi. Ndĩronire documentary Gaddafi athondekete bũrũri wa Libya Njoroge atĩa? Gaddafi. Ũmũthĩ Libya ĩkoragwo ĩhana atĩa? Rĩu rĩ, Ukraine ĩrakua kĩ? Yeah. Tondũ kũrĩ andũ marakua Ukraine rĩ, yakua kĩ? Bũrũri ũcio ona wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ Russia. Ndũ Ukraine? Nĩkĩ? Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ Russia. Why? Nĩkĩ tũrorania? But a country can be sovereign. Wagĩrĩirwo gwathwo nĩ Russia. Wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ Russia rungu rwa ĩrathana nayo ĩta ũ? Tondũ nĩyo nene, nĩyo ĩna hinya kũu. Tũngĩkĩrekereria andũ arĩa mena hinya magakĩhinyagĩrĩria arĩa angĩ ithe bũrũri ndwagĩthira, thĩ ndĩagĩthira. Ĩgũthira nĩkĩ? Ta rĩu ũngĩthiĩ ta thiĩ Ukraine wone kwĩna andũ mirioni mirioni igĩrĩ matarĩ na matarĩ na ũraro mathiĩte Poland. Magĩrĩirwo maigue ũrĩa Russia Angĩ maikũrũkĩte kũrĩa kenda Romania. Magĩrĩirwo kũigua Russia ũrĩa aroiga. Mũracia aroiga atĩa? Mũracia aramera mũtikaingĩre NATO. Tondũ NATO ũyũ nĩ njĩra ya gũka gũtũhahama. Kũhahama kĩ? Magereire ngĩrĩrĩba-inĩ andũ angĩ. Nĩ wamenya andũ acio angĩ, nyabara cia thĩ. Ciũkĩre ngĩrĩrĩba-inĩ. Wona? Nyabara cia thĩ. Ĩĩ, ndaciona. Iria inyabaraga thĩ. Ndaciona. Ciũkĩire kĩrĩa. Nyabara cia gũkũ cia thĩ ĩno rĩ. Nĩkĩ kĩgirĩtie Russia ĩkĩhũre tũbũrũri tũrĩa tũrĩa no tũbũrũri tũrĩa tũtatũ Latvia, Lithuania na Estonia. Tondũ kũu nĩkuo twĩna twĩ NATO. Tũkĩmaiguĩte. Tũkĩrĩ NATO. Tũtakĩrĩ na ũru na ta ũyũ. Ũyũ ahithĩte mĩkora ĩtiguo erirwo. Ũyũ ena mũtugo ta wa Nazi. Nĩwaigua andũ metagwo Nazi? Arĩa Nĩ maheni marahenanio. Nĩ maheni marahenanio atĩ atĩ they want to denazify. Anyway, mo nĩ tũrĩarĩrĩria na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo na mũndũ ũrĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mabũrũri ma na nja. Reke twambe tũikirie tũgĩcokera nĩ tũkũrora ngathĩti ya The Standard. Asante, thank you very much indeed. Butcher. Is it?